guys neruo runene mamara igua tondu arahoya tu mundu wi hau mundu wi hau ona kafashiro ciragwo wi nanja no aheo ciana ciake arenda ona kafashiro thiage na mbere no aheo ciana ciake uri ungikora hau wi natha ati angimuteithiriria aheo ciana ciake ciro thiage na mbere uri muthikiriria undu ciana iria ciikuria kuria safa andu athe a human rights afida ona majaji ari anene magikorwo makiri niruo runene muno maima marathi na mbere ni undu wa ciana ciake iria nini iria tare araciona tare araheo kanya tare araheo rutha rwa kuona ciana ciake ona kare atigira gatamwe uria we hauwe na wendo mwega ofisa ucio ngienda guthikiriria ciira uyu atauwi no twakuhoya we uthikiririe no ena ruo runene nikio mukuona akirira ni mori ni uramumiriria murata wake uria we hauwe na tha nyingi ati etikire tu etikirie one ciana ciake acitigire ataciuwi uria we hau nikio ndirauga atiriri uria we hau ungienda tu one ciana ciake angimuteithiriria muteithiriria tu ndamuthaitha tondu onawe wi hau wi muciari ndungienda wage kuona ciana ciaku ithathatu utari wona uria wi hau ena wendi mwega ungienda kumuhe ciana no ndamwihoya muingirire murugame nake aone ciana ciake nirenda gucirugira uria ugaga nirenda gucihurira nguo uria ugaga no arenda bado ona kuguragira ciana ciake indo indo cia kwihumba noguo arehoya noguo Virginia arehoya koguo uria wi hau ungimuiguira tha ofisa ucio ungienda kwirutira utoi ciira uyu enda guthikiriria ciira uyu nitwamwihoya mumuthikiririe muthikirie ciira uyu no tuwe ndari araheo rutha rwa kuona ciana ciake ndari araheo rutha rwa ona kukuhiriria ciana ciake koguo uria wi haria noguo Virginia angihoya na noguo tungihoya thengioi na thengioi thengioi.